koro ni hede wake igorera kimuri ni tafarira itu muthenya umwe tukari horo igi road safety na nikire na ageni na thini wa Facebook page yakwa nditwa yura tukiranagiria nawe hena neciria ni wega tugithoma Gafunik akauga accidents are a result of careless driving and also ignorance, not forgetting drunk driving. Traffic police should bring sanity to our roads or on our roads. Wanakia muri mashosho ni ndiritu uhoro ucio ni umaketie muno all driver warudi shule kama hapa Middle East onakoro urari dereva Kenya ushokaga thukuru rege first ukachoka unafanya eye test safe driving na unapimwa akili then road of all the country is if you fail no license wacho kwa toro dino avuli kogo horo aginya kuona kana urona tugakorwo ina thina wa maitho tugikore kitari na thina wa shukari rege no hota korodo hota kuona wagare and the problems are with the vehicle owners. The driver and conductor must work hard, ruthless and careless to at least get something as their salary on top of the amount or the owners ask. Nijoha nyogo tunemeba sia kuri hena mundu ajira kodo duikane na Ivasha no andika kunuza ati dereva si onaga fara na makanga ikora very displaced aggression. One, matura kana stigma ni kunyara logo ni ando. Two, ati hena mundu na nyandikira ati ni ali matatu we ni ali nyahuyo waga ukinya target no ginya na lemoe usamuru no ke okomete hau uhuru nyahunyo iria ciagireire violence at work. It was violence. That is violence at work. It was the union. Tagoko gwitu karate jana kuna watu wawili wa Duthi waligongwa na gari yoka no kaudo itore kiaria na kina inyu watu wa Duthi ate emwe ngihutio mwetanaga Duthi gana musinega muka mugekaga Duthi mukoda muchoka kana cioguo na kugoro na kukuyo mwacio ogo mukimakagia eketuma mweke ogu ikirutiregio ndiho na nyenda kuburirikania tete ona wandu aya murigagira ngari onao kuria mwaguruki kumukira na ngime nginya tunyamo toto kuguo reke andu makaraniria ona mahutania ayo garatwira John Kewa High Little Speed Governor Derona Taita koragwo thina wa ngari cia thiri riu gucoka kuri we ndiritu ndakona feedback ni nyinga ati gutire matatu na muturore inyuwe na SACCOS icio cietagwo SACCOS itari gathwiki ikero na makanika akahorwa kerwo borithi ciekeno agekera akuhiriria kwikeno ri agacokia 80 ore haria karota na hota kuona wone thifidi ngari yumetwo thutha ni yumetwo thutha ni ngari cinene bathi ngucia bathi ono ngari ya kid 150 ndio ikoro wiki 120 na ndo ahotuka bathi yore irathi kilomita cigana ndogire kwa ibere yako ndio ngagiria kuri tu oroki mwe ni mandu aya amwe na mundu etagwo daktari Mbogua wa Mungai wirega kwandika the narrative ya matatu ni ma andu aya ni mahura makahurwo na irumi na makahuru ate jigua ginya amwe no ginya ona watumia na mamahuraga muno ate no ginya ainukie kanyama ona kena target yekena na target ndio kinu target guothe na mutumia adwa ni metagira counselor makaririo a psychologist mahorerio ne social iyo ni primary function ya union ya eno itu ya kwariria andu aya nawe ukure ndu watwara ngari Miona, they one of the best drivers that he certification ya smart driving, ni General Motors. Goroto ni dereva, ni dwarithetie ngari mathaa 16. Ini ondo wa survival tondu ni miaka dwarithetie ngari miaka kuhi over 15 years. No wira wa matatu dutete makiria miaka 20. Tondu ndabirie ndikaga ngurite na wira wa matatu. Nuguo nginyeti haria nginyete nginyo muthi uyu. Union eno tuguka kumiform, twamiformire tuwe matereva na conductors ndio akorora ore tuhinyiririo tukona ati maundu maticenjagia tutura tu survive na o akora maica maku matira improve bo union ino ni aku improve ginya meikarire itu tuita matereva na ndona ndio ingatwa muno ri nyo meraga magetha mba ni undu koro urima uthio karihia ndu nginya me haria mwisho ri maikaraga me smart
hari horo training ya kunyomera magaikara maria dwathe tumeraga muno na haha ne gukwira kaundu ati maundu tamaya marehirwo ni bicuki ma uniform ri he maundu mamwe watho utarumireire biu tondu uniform ino ya introduce ni sakori employer ni ari obligation yonake yake ya wikati ya provide guo ya wira ona kaba mundu wa provide tondu ni wira ndiroria ni ndire na mbeca cia guthii kugura uniform koguo ni ri employer uyu ni agirwo nukuikati ndi kunengera ka uniform karia ndikagira ga gucenjia gathi kuithano nigetha ndani okorwo ni nguriha gakuo kau ndiriha okahora tondu ndiwike ndiwiri-ini gwake no maundu ta macio ma implement ugakora ati wewe ikira nguo ya blue thio wethe nguo ya blue tumita linganisha ka half coat ukalinganisha na shati iriku ino yako ya blue uguo muthigari akorora uguo akona wewe na uniform but it lost the purpose ugakora mundu athi uguo agetha kiria nguo hari uguo kameharukia nigetha go please no hatiri na value ya nguo iria ekirite so ni tukwenda onokone ngakiria ukorwo ukone ta sako uguo ukone aheo marwa ni provide indo ta ici ta uniform kabande hage nguo yo kahura ngaheo nguo ukone ta shati ithano ko nguruta wira kucirana thiko ithano na ndute wira thiko ithano na mathaa manana marehwo retainer marehwo becha ati ka gari ne thukire ka de na thuka exactly kwina bia mundu arainuki ona ya koma ni ndega maundu maya ma overlapping kana maundu maya ma kiria gukorwo uraruta wira na stress nigetha ukinye target iria wetitio mbeca ici maundu macio mare hau no tukwambire kurehe safety barabara-ini ekegwe tondu na mathaa maitu ni manyendera guthii kuria anaza kuri theva akuna makanga marumanaga na andu makarathwo ni andu imekuo ona guthecwo na tuhiu ginya kuhurwo ni like borithi uguo wakora mu borithi ni araoya kiria thimbo ino yake akahura mu borithi cases cia violence hari aruti ya wira cie kuona ni nyingi muno no kirona no koragwo itio makorwo macogothete asa tio makorwo macogothete tondu wariri tondu kujaba kunia goku they are good they are wega nore interaction mutari moikarathi interaction ni uri wambiria ku na tondu riri fatani atiriri ndakathini ndevara itigo we atumire mawatho gukiinteract nake wake how no ndora igatiriri discipline what is role ya passenger ria oka gari ni ri neriku role ya mundu uyu barabara ini uyu nake we na gari nini ri neriku tondu wariri ukora ri mwe na gari haha hena mundu ina personal car haria mbere hena kajamu uguo mundu ucio ri akija jamu ini ri oya thimu ino abiria wo scroll gari ni thire la kore uguo kiria mundu wa matatu nake ari ha thutha aka feel intimidated kona atiri mundu ni atigia gap imwe nene muno so ukona mundu uyu ndekoreka mundu ya mutongoria akorwo ari mbere yake egucoka na hari uguo ni gucogothwo makoo magicogothwo athendo no ne macogothaga nao tuticogothaga aya thank you nje nikio muikariri omanyuirire mu mana lekele mi omanyuirire mu no ni goma riri an ndigita twathi gutiria kuri aria marathomithia materefa na polisi ya thirikari kiugo gyaku kia manager to ni njuri manager onokeria mundu ni aigwa we manager kwagirire gwikwa ati niguo mitino teno tona gukoya barabara ikweta riku nitwagirire o mundu hariari arore uria mitino ino ira to affect tondu andu aria marakua barabara-ini ri ni ciana citu ciana igatigwo iri cia ndigwa athuri a ndigwa atumia a ndigwa makambuni magatigwo matari na aruti a wira uguo gutire mundu utari affected na undu uyu ndukauga ati tondu nie gutire mundu uri wakua accident ine witu ri kana nyumba yako ndiri affected tondu mundu ucio wagwa na ngari ri athi thibitari ri akuya gitanda kia mundu ungi koda nagwa na danage koro accident ine yo ri murwaru ungi ri nyagirio ungeire gitanda kiu uguo undu wa safety utu affected ithuothe ka we mukuani ndogiwa ona utari ndereba ona kana korota ndure ngari utu affected ithuothe uguo ithuothe twina responsibility ya safety Zak meciria magrehe horo igi policy na gutuika ati kwina safety barabara ati ukaigua kihwaga ni athie ebuna ni acoka thayo ukaigua ati maitwe hare ya Muranga ni athie Muranga na acoka thayo twagirire gwikata regi muno derito na niwega tondu na riri na tucoke tuge ona nyue borithi ri eri makali makuru nyue mureta ate ma break down mamwe na matiri license ona matikorago na matiro kuaga ngari retwara ri ni yake
jiguaga ati no na mamwe maria mana korwo bangai-ini mundu wa bangai no igua ni arathire na Ivasha ukamakora mena Ivasha kwina nginya mamwe muraiga bara inyui niguo kawakiringa igaukua igakori niguo tae gutegete na no itawa yakua ni wega tondu kimuri kirikagia na solutions solution undu wa mbere makiria gutire giko kia accident kana kia ndwari igikuo ni hathara na tondu mundu tari horo accident nyambiri na kugo woya safi waigira ngari ni yaku kana ni ya dereva sorry we dereva yaku andu wenywe musibi reke turikania andu uguo na ngikorwo we hau ni uranyona we muciari please wakorwo kana gaku gatingioheka musibi kagurire giti kire gitagwo cassette we ikara thi ugacoka wakanywa musibi na ndukanaige kana gatakinyitie miaka 5 giti kia co-driver it is extremely reckless igakana ha gatagati thutha gitike uri ukimunde ha gatagati ucoke ukanengere munyonyi kana ukanengere kire karetanuka na kuthutha ukahure musibi we ikakena thayo ikenda kumuhia kana ona kono ure gangirite ure karika gaikia ndiho kenda gukaerega kaina kuthutha kena gikeno giako reke ko hu musibi no coke ongerere kanyamuna thutha uge baby on ride kana baby on board ore ore kuga nona ne jowe ma ngire mu ciari wa muthe mwega riu ri undu wa mbere ona taruta ni tuge ni turenda guthii kureka buri na handu the first rule na uthikiririe uko ni ranyona ngari ya hurwo mwaki na ya ruruma musibi nyua musibi ni save life kana tiguo kindu kia musibi ni ki save life ona driver ucio riu tondu ha driver no makina misibi ikaga ni atigagie giti kimwe sako nyingine nyona asigika uguo no wenda ko musibi dereva nyingi ona cia fara itaiko yuma collision matikuwaga tondu akorwo na musibi ohu undu wa keri okoneka kari gaku personal wokira kiroko ndo wa mbere ro maguru uroroka ni kahuhuku ona icio cia fara ni irorwo maguru kana huhuku kana gathirite bano gakahana rorimi ona niguo nyingi yana no jaga tondu ile ya thakira thika rodi ngira bata bano no kurire cira ni onaga ya hurwo breki ya gukorwo ari uma tondu ya hurwo breki hinde ya mbura ari ha muthaiga ugikuruka ri yoka ya gukora no ndereba dai na oru na kenge no ni amukararia na tezira go ni citu ni ile ya turizio ile katia ile tu ahora breki tondu bano igakuringa na kauma ahereta turetia maru akunyita munene ndima na uri ne ngari aja na maguru maroro inspection roll okoro ne gucokerio borithi kana ko ne borithi menayo ne iticocu ngari nyingi ne and road worthy na gucie ne semanagia nacio and road worthy completely ngari yo the irorwo kana breki ne njega irorwo kana maguru ni mega indo icio cireigirire engine gutwe mundu ngamenya githuka na nyingi ne ile tuko nacio ne ngari zetu smart vehicles nirona ni rakonia sare dashboard ni ngari na thina uriku kana ni hand breki kana ni maguru ithirite ngari ni cikuonagia engine problem no maguru na breki kwenda mwa matarete breki tene ndironaga andu makiruta wira urore kana ukamihura beru rume ya bati riu gutikoro maundu magu riu ngari wahura mwaki no uthie nayo reke tuko to very careful ngari cia fara ngari ndikaume kiroko ta iraroro undu ingigenda gukwira nitutorane na mahinda nderitu na hadira ria ndimetagwo Kenya National Highway Authority and the government Kenya hatiga makari makona mo maisuzu maguthiru ko magietha kama hitia no komira para abere yo kindu kana no urenda ki matire magia na makire hagi andu maguru gukurehera maguta ona ndo maguta matiguro kana meketere ya kawaida ona makona meketere iguraga maguta ngari ni maguta magatengera ukamane maguta magiri makurihagira magana mana 60% ne ya wagura ngiri igire magakurehera 60% ne mekuria demekora tono magata ukwere na ki nikele reke tugena kedu to paradigm shift of thinking reke kugena speed lane para speed lane ne kari hagiru ukari haga toro wewe unataka kugena speed lane na iyo ni thondekeri tondu ngena ni ria haria darugo ri ugithi kuona maituguo nderituri haria darugo he magerio niguo ukikwambirira kuraiha haria manguke abatirira hau he magerio muno gakari no ngana karakugutha nikahutiria wani twendi na driver we anstu munega kari kera uyu gukurikia urakora digari hari rugo manyu high school ugoma we muri tondu he mundu haya na uguguthima woguo etereire mahitia na raguthimiro haya ngari ire no wega marimo macio mutonyaga ni makona na itarara hata kurio ona tiga kwaria ni merio rone katare ya gutarana muthigari ure urathimaga andu na hasare gari na horocio ni rokitu TV ni na rarumirwo thembe
niki ne nyoka nyene yakuire dana kinya thibitari ya rumeirwo agikinya na ku general hospital thende ni gari mude ni ije jero nyoka regi bro zaki na bora kuga ukene hamucoke muthithe ino wa barabara tondu barabara nyingi ciakagwo gutai na mbura yes mbura ira wakora kundu gutarahaga mai ni kwarahire nyaga mucoke thini wa barabara icio muthie mugiciroraga uria kwahana na twacokia ngatho ningi waingiraga utana be gutwara ngari reke irume ndagika 10 uguo zake uga hamucithi reke ngari yakinya service thio karore service no gathie ho akorwa kwira ati ni buriki thio rore wone okoni bandi reke thio rute ni iriko tau ni muthuri wakwa uri uthondeka wetagwo this ni andehagira indo cio cio kiria cenjia kare akanyonia to maundu ma ningiri ngwe barabara nene wega ndumira mwekio to ndono kitetera muno andu akumere atiriri aya makoragwo barabara ona ruo tao kuri andu ega na andu oru muno kenguhengerekano ngitiriha aya borithi utoko gweta muno amagathie ni maingatite mikora no hena dereva wa matatu evara akamera rugai aumire uta mucika akimuratha kanua tondu ni wero rarugamia ndi kuri andu oru reke tuge na giteo ithuothe inyu andu anduthi na inyu mutuhe giteo na ithu tumuhe giteo reke tuikare gutire mwega bara no matereka muno mega tumere tukirikie tumere atiriri ngai ero marathima tondu wira wothe wa gutwara andu wira-ini ni marutaga kiroko andu ngamatire ngari uratwara no kaimuki koguo na mekaga wega ni ndegweta muno nyongi tukirikireria ri ona ithuĩ tumĩte mĩciĩ-inĩ ĩno itũ twĩ brothers and sisters twĩ uncles twĩ relatives ithuĩ ngũria andũ akwa matereba onao nĩ twambĩrĩirie champion kũmũtetera harĩa mũtetatererwo na thirikari ĩgĩta employers nĩte aruti a wĩra nĩgetha tũkorwo twĩna kĩndũ gĩtagwo tripartite exactly nĩgetha kĩhoto kĩoneke thengio mũno tuma na Nderitu Karofia nĩwe mũikaria gĩtwa Public Transport Operators Union nĩgĩtuma na Ann Kafushi kuma kore no kejete jeke executive ndakwaza kana shukire ruhau kejeta niguo ngihote gutwara ngari wega no ndimukuaga wega na ninge zaki kirudia na niareka watho ndio cokete thukuru tucukika twako tunaye muthenya wa Monday na muthenya wa Monday tugakorwo twa hamwe nawe na Michael Jenga thĩinĩ wa tabarĩra yake muri mugena weekend njega twako nawe muthenya wa Sunday thĩinĩ wa Inoro radio ya Inoro FM kuma thaa thinacara nginya thaa 2 thĩinĩ wa King'ang'a University mugena weekend njega na ukinywe karia aiko no witwara ngari no akinywe icio ingĩ kagoja goje ndogo na no muthenya mwega commitment to peace